tikio ri Kenya no chiri South Africa na macio no maundu maria manini ni no gwire barabara citu ciarami ira irathie na mbere as we talk maambirire uthie toreta kuria Kimahuri ni irathie na mbere cia mathira ciothe ni irathie na mbere muigana wa kilomita ungithie Chinga demu hale twarevere hitukiri Chinga demu ni irathie na mbere kono unjurie ri nie ti kana ni ndeuma president thutha kumurumirira na gukorwo itokotoko tondu itokotoko ri utiri andu ndathi guteithia andu aria ndetuithie na andu anyiri ndamuhurira thimu ri ngamwira project ino neno ne kwamite ega kwamuka ri tariu ria njira kumuhurira thimu ngamwira kuria tetu TVET ciana irathomera hamaini riu irathi ni iraingirwo January irathi inyanya macio ni maendeleo uhoro wa political ri kantu gutuika irrelevant ri kana tugakorwo 2028 thirikari-inĩ ri ni tugakorwo thirikari-inĩ tondu nie ndikuhera thirikari-inĩ ni turathi githurano kuri makaingatwo kuri magathurwo na kirima tutikahenanie kirima uria guthiaga maingataga over 75% nyiri ni etog ni njuru muno tondu itigataga 90% ichokagia mundu oro umwe tu haria rothe marugamite maundu macio mothe marikia gwika ni atiriri legacy yaku eri ugatiga ta mundu kiumbe ugatiga legacy riku wa matinga araugire legacy eri agutiga ni migration ni ya ciana citu ndakura kuma grade 4 ithie into digital era artificial intelligence yomuthi gutiri wira ona studio no mulikinya handu mu integrate artificial intelligence tondu go niguo thirathi ungijuria nie ndarora muthuri ugwetwo Kindiki Kithure professor guholeri wake he's a principal assistant to the president na nima ungirora qualities cia success wa president ciena mundu ucio nigithio Mount Kenya West ri rotwetu nyiru ni Mount Kenya East kahinda ni gakinyura ithu tumanyitirire tondu kanya gatu ni atikire mwana mukaniro nie ndarora ciuri icio mworia maendeleo twe sawa jari horo wanyire tondu kuku none muni kwaria no ndarora tariu ndu courage no yumite keno riu ithiete kurora ni hitukite riu ithiete Omega ithiete Mathaithi ithiirike godagutinio hanini nyambe Julius Senator kinywa tiriri ni njui mugiku ndataraga ciana ciake no ukire baba wa ciana ciaku nitiguo ciana ciaku na ithia thukuru nicihumbaga ni ireaga ciana icio ingituika ati muthe mutinathi nacio kanithari kana rucio mutinathi nacio handu ri ni ugacima irio aca ithiti right ya kugia na indo icio tondu ndathikiriria Senate haha ndaigua ta muraikara hakuhe na president niguo kugia maendeleo gwitu isn't that ucio githiti gwagiriirwo ni gwika githiti nie ndithe wa ciana ciakwa njagirwo ni kumahe irio o uria magirwo ni kuria whether anything or what kana ki so ndiria ndaigua atongoria a Mount Kenya makiuga no nginya tuikare hakuhe na president niguo maendeleo moke ni ndatuika confused tondu githiti president wa andu othe undu wa mbere Njenga ngenda gwitikania nawe gigikuyu ndiritu ni uwi ona mundu gwitwo Njenga mugikuyu muthuri mugikuyu kwaria horo wa irio ni mugiro ati tugatuika empowerment itu ni gutwarira andu itu mucere na uratarirwo na kiro na nikio rigwo mathaa marathira ati andu ni maingihire makuingiha niki kirekwo undu wa mbere nyambiriri na kuga atiriri ni mugire horo wa Montet niwe chair wa committee ya education thini wa Senate uhoro wa kindu gigwitwo guthomithia ciana computer is not part of empowerment. It is within the syllabus turamika thini wa ECD tiga kuga uhoro wa kiria TVET ireko thini wa ECD citu koguo ciana citu ri ifataire ikorwo na ECD center tukarumira muno ECD center ci kundu gugwitwo Nyeri ci Laikipia ci Nyandarua ifataire ciana ikorwo igithomithio kindu gigwitwo computer igathomagira kuu tiga kuga ati ndu tutige kwirwo ati marathomithio ici uhoro wa computer makinya secondary kana makinya marikia cukuru ucio ni undu umwe turenda kwambe kuga koguo it is something that's provided for thini wa katiba yitu na watorumira horo cio tuika miti-ini ni maundu turarumira tugathie turumire andu othe ni mareka maundu macio uhoro wa kwirwo Njenga ungithie urore uhoro wa empowerment ni irekwo ri ino ti empowerment ni kuhaka andu kuhaka makirehagirwo mbeca ngoria tiriri hoya wakwa
handu ha mbeca ici guthi kugaira andu ciringi 300 na 500 ri ke tutangikira thibitari citu ndawa wathi ta thibitari kiamariga kura igwa mundu gwitwo wa matinga umete wathi Karatina wathi kundu gwitwo Nyahururu wathi na Nyuki thibitari itiri ndawa na andu ni marirwo raini o mundu akiago 500 gitumi gya kuhema 500 ni kumwempower ni kuempower kwa muthemba uri kukuhe mundu mbeca handu ha kumwempower president Ndiraigua agitwira ati mundu athi dispensary ya hao agikorwo ene SHA ati erwo arihe kindu erwo arihe mbeca amutware borithi na ndikwenda kwaria tuhena mutumia urarwarire wa bururi uyu womo wa aini aitu aranengeirwo ni president milioni 2 wararihwo ni president milioni 2 aragire gutwara ucio borithi niki ni nderwo uguo ni ndirathire thibitari handu hagwitwo Muruko ndathire twathi na mutumia arauga ni arihio SHA arathie borithi uria aretwo ni president athie borithi ri arakora nginya OCS wa borithi ri ahingirwo thibitari tondu hotete kuriha SHA koguo ri ndarahota kuriha koguo maundu mamwe tubatire uko tukiaria haha andu tukire tubatire uko tugiteithio nakio ri tutirenda ithui kunengerwo mbeca tuneagwo mbeca mugikuyu ni muruturi wa wira tutirenda kurehagirwo mbembe na mboco ithui turenda tuneo fertilizer unduratũmakia muno mundu gwitwo Njengari wathie ta KCC ya kundu gwitwo iria iharia Kiganjo uke KCC Nyahururu na ni wega nginya mundu gwitwo wa matinga igwe tondu iyo KCC ya Kiganjo igwake riria mbeca iraheanwo 300 500 andu marithitio raini ri mundu urimite na kihoto iria reke aratwara kuri matirihetwo meri 3 wamugocirwo ta wa muru mundu uyu ni mundu rerutira wira no ndarariho mbeca ciake ungimutetera kuage mbeca na makunia makahe andu barabara kana mundu wirutire wira wake mundu agaikario kuma kiroko nginya hwaina kaheo 300 na ungithiki barua ri mundu aheagwo 500 na mundu ucio ni akukorwo na dignity yake ta mundu atari kunyararithio kwarithio raini ni raigwa uria marekwo muthuri na mutumia yake muthi mukarithio raini muheo mucere kwagira mundu gitio ta imagine can you imagine in your status way na mutumia waku na ciana ciaku mwarithitio ni mundu rume ungiraini ati muheo mbeca mweteire gukaura na wathi matũũra-inĩ tondu ni umite matũũra macio ri thaici turaria nawe gutiri na thina ucio munene wa andu aitu kwina mbembe ici no ndeto cia kugura andu kumahaka nigetha muge thirikari ni njega ni atwira horo interchange icio aratwira interchange iyo tondu fareo ni ndimigeraga na ni ndiragerete hau marwari fareo kuma handu hagwitwo Kenori ndi yambiria gwako yambiria gwako ni Uhuru wa Kenyatta. The government is an ongoing concern timundu unadamaka muno kuigua ati wa matiga kiuga ati arihuragira ici thimu nigetha undu hinguke umuthi haga thite kutwaga dawa hale haitu wathi shaka haga dawa ukahura ici thimu dawa ile ho ciumite Kemri akumite sorry kuma Kemsa turuga atiriri let the system work ithui twita bunge wira itu ni wa guthondeka wira ni guthondeka budget na ndirauga uguo ngimenyaga ati ithondekagirwo thini wa National Assembly agiko mundu ugwitwo Njengana ni uria kiuria kiega ati ndukwendu urumirire raisi ndukwendu urumirire anybody wagirio gwikore fatire ukogika warikia gwikia kura na nitwikirie kura no thina uria twekire mundu ugwitwo Njengana mundu ugwitwo Nderitu twatuirwo taitinga twarikia kuruta wira itinga rire rithondekaga bara ririkia guthondeka bara ri rikagirirwo rung'ong'o wa rori ritigathukie bara rire rathondeka ati itinga riri ri kiagire kugerera bara iyo to ni riguthukia na nirio riguthondekaga uguo niguo twikitwo ithui tukerwo riu thie mwire andu aitu marithio raini maheo mucere maheo mbeca nigetha moneke ta maguthikiria raisi no marikia maundu macio mothe ri ukona ni ndaigua twerwa atiriri deputy president uria wiku ri ni mundu uthikage ni mundu considerate ni mundu muthomu na ni mundu understandaga na twero horo Mount Kenya East na West na noguo president aracokire kuga niwe mugi muno hari wa president ari othe manakorwo kuo na ngetikania nake hau ngetikania nake niwe muthomu muno to tuti twakona president wina PhD president wa mbere wa bururi wa Kenya ri etagwo Jomo Kenyatta na wira wa president wa Jomo Kenyatta ndari muthomu muno ndari na PhD toyo athomaga mitaha Nairobi na nikio twamuthurire tukimuhe wira ucio agitutongoria miaka 15 hagiuka president ungi nake ugwitwo Daniel Teacher of Moi nake ndari mugi ndari na PhD ari o mwarimu wa primary nake tukimuhe miaka 20 nena
nake ari mugwiro na etagwo Uhuru Kenyatta nake athomete economics tukiwa miaka 10 uyu ni ukite ni mugi muno exceeding expectation nikio turauga one term to ni mugi muno makiria ni arikitie maundu mothe koguo ri ni wega na wamuthikiriria kiuga maundu mothe ni arikitie wathie capitation ara wauga gutirathio wega akauga ni kwega ni ndaiguire riu akiuga no tutirenda mbura turenda mai na ni hau getikania nake no tukota kwenda maundu macio but what we are saying ni atiriri ithui ta andu agikuyu kiria turenda tutirenda kuherehagirwo thamaki turenda fertilizer yuke ya thogora mwega tuthi tukarute wira turenda thibitari citu ikorwo na dawa tutirenda kuhura raisi thimu turakimuhura thimu niki turenda farafara ikorwo igithondekwo to niagiru ko igithondekwo to turihaga igoti maundu macio nimo turenda turutirwo wira turi ta andu a Kenya na tutirenda kuga atiriri turi agikuyu turenda mundu wothe wi bururi wa Kenya ri tondu budget ni kagwo ri ni ndirenda favor na wathie ta barabara ici uraigwa matindakiuga ni njakega muno ri wathie kuma na rumoro bariria ageraga ri ugere kihato na bare winyiri ri ukinya hari aramuria ri huyayo wakwa marima bare mere bare ri no mwathani ugututeithia woka twerirwo barabara ni president aoka akiuga agitwira barabara ya kuma Nyahururu kuma Ndumuruti guthie na Nyukie igerete Mutara ni agwikira rami tutiri tuona ndeto no ukatuka tukerirwo twokire tukirwo bara ya Geni na president agioka gicokera bara ya Genia iyo ni gwikirwo rami ndiri yekirwo turekeirwo bara kuguru kuma handu hagwitwo Juakari igokira handu hagwitwo Muramati igathie Mugumo igakinya handu hagwitwo Wereri ndiumaniritie na handu hagwitwo mairo 6 ithu turenda fatu guthondekagirwo bara kilomita 2 bara kilomita 3 ni bara ikarikio tondu ni thiete matura mangiri wathi nginya kundu gugwitwo tondu turigainie nao Ndaragwa ri bara ya kuma mairo 4 ri irekirwo kilomita 3 rami riu ni rambiririe ngi handu haturikie undu endo karikio mwe ti kuhunyirira ona mugunda ndwendaga kurimwo kuhunyirira ni ukarima ukarikia so uria turuga ni atiriri mundu gwitwo Njenga na Ndiritu you don't need to know the minister you don't need to know the president you don't need to know anybody in this country you don't need to know member of parliament you just need kurihaga igoti you be a good citizen and the system runs mundu athi thibitari agathondekwo ndufatire uko ukimenya ndagitari ndufatire uko ukimenya mundu ufatire system runs president ugwitwo Uhuru wa Kenya president ugwitwo Kibakiri ndekire empowerment ici ekire kaundu kari kahuthu muno boda boda kihura bururi wa Kenya anake othe makiona mawira in fact as we speak in industry nene ya anake empowerment ni boda no arutire wira ucio ni Kibaki ndathire barabara gukungania nake akimaheaga ciringi 100 magana matatu akimaheaga cumbi na cukari okire agika kaundu kahuthu muno akireduce taxes cia kindu gitwo kibikibi maundu mothe makiambiriria no twaguthikiriria toria tukunire we muraka ndio ukirere tukunire muraka tukuhe mweke wabe itura no no wega muthuri abe itura are tuga are kwa tuhuke okire aibe no tukunda kuria kiuria kimwe kinana terere so kiuria ro kimwe woneka wahura wa matingo ya mareka imwe wao na kio twakuhe mweke ni una tukuria terere na nyure mucemanagia na andu mu mahe yake tondu aya ri uga mboco rwatara mothe twathikirira hatara gabara riu assume wathie riri riu wagithie kwanyu ndugamano itago ndugamano kwito itago ndugamano kwanyu kia mariga acia ndo ndi hari ndenda kwenda itura rimwe rigwa majani kana ndogino kinamba yes na sori uri gwaku kana sori so ndetsa mwacemania to no murathi ona kana kanitha kuria tumuonaga ri sori una inyue maragitwara micere uguo so na inyue ria murathi mumeraga atia kama atoragera ki undu wa mbere wira wa mubunge senator wira wake na bemwe ni gwika atiriri ni ku confirm thirikari ni auturagire kwekiruta David Takuri agiko kwina kirwe guto insecurity ri I will talk to the people muria magire ko makiruta wira ucio
angĩkorwo tondu ti wĩra wakwa gũkua mũcere gũtwarĩra andũ. It's not fair to those people. Ndĩrenda gũcokia kĩũria gĩgitũ tondũ tũkũheire mweke na kĩo ũrona we are very balanced akĩo ũguo twarĩkana njega mũndũ mũgoka inyuothe no na inyuo mũgetĩkĩra kũria ndauga atĩrĩrĩ macio mothe mwena oversight no ndakũria atĩrĩrĩ ĩyo nĩ marathiĩ na mũcere toguo ũguo na ona itwarwo tene no na ndakũria atĩrĩrĩ tiga macio ma oversight rĩ kuguo nawe rĩrĩa na ũyũ auga cia so wetha rĩrĩa ũthiĩte kĩnamba rĩ na ũthiaga nake tondũ oversight nĩ wĩra waku nĩ oversight nĩ wĩra wakwa reke ngwĩre ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma tondũ gacĩra kau nĩ koru mũno ũngĩra andũ ũgũkara kĩ ndingĩmahakanie tondũ matirĩ na ũru na niĩ andũ aya nĩ kũhakwo marahakwo nĩgetha moke magũthikĩrĩrie ti atĩ ũndũ ũngĩ ũrekwo niĩ ndĩroka ndakinya ndameta rĩ makumĩra ingĩ mũno twarĩrĩrie maũndũ marĩa marenda mekwo ndwanjokeria ona ndũgakerie hau we ũiga ũthiaga wĩkĩnyua andũ moimĩre woe mathĩna mao yes rĩu rĩ mũguo ũtukũ naguo no akĩigua ndarigua kĩũria kĩa mbere tondũ nĩ njiguaga Njenga agĩtambarũka na akauga nĩ mũthuri wa Ũgĩkũyũ ngaigua agĩtambarũka akauga nĩ mũthuri wa Ũgĩkũyũ mũthuri wa kĩama gatambarũka nĩ njugaga niĩ ndĩ mũicaka mwe wa mbere ya Gĩkũyũ mũrata wakwa Seneta Kĩnyũri ndaigua agĩtambarũka akauga nĩ mũthuri wa kĩama na nĩkĩo itagũkuo ũritũ na itagũkuo ona maũndũ macio itakumakua na ũritũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathi harĩ mũciari moko matheri arũngie Njenga na Nderitu ũngĩririkana mahoya marĩa maitũgu akũhoyagĩra ũrĩ kana ndakũhoya mwathani agakuonekanĩra ũkanauma na mũhĩrĩga ũnyitĩte kaburungo ithuĩ twatarĩria atĩrĩrĩ na nĩ ndamaka tondũ Seneta Kĩnyua nĩ athikagĩrĩria ũmũthĩ ndinamenya ũrĩa hangĩrĩca na gwĩciria agĩũka ũmũthĩ ndanakĩra na kũgũrũ kũrĩa kwega tũgĩthiĩ ndatarĩria wega na njokere tondũ mararĩ mairo na matikĩriganĩire ndauga ira ndĩrambĩrĩria gũthiĩ kũrĩa Karati na DAB kũrĩa tũralaunchaga training ya arutani a comprehensive school nĩyo primary na JSS mambĩrie gũthoma scratch coding Kĩnyua oiga syllabus-inĩ no ndanauga atĩrĩ nĩ gũthomwo ĩtarathomwo koguo ndaramaka so long as syllabus-inĩ ciana cia Laikipia kana igathoma after mĩaka 20 niĩ ndĩraugire ta Seneta wa Nyĩrĩ cia Nyĩrĩ mũira kũgĩte na resources ya gwĩka ũguo reke cia gwitũ ciambĩrĩria ndatarĩria twathire na CS Mũtahi wa Kagwe na ndauga kuma Friday Saturday naira tukiheana milk coolers solar powered na electric powered citukanĩte hybrid nigetha andũ aitũ arĩa marĩmaga iria rĩtige kũra no ndingĩgĩthiĩ ũguo rĩ ndarĩkia kũhe andũ acio kura rĩ na nĩ tondũ no thũkũmaga kanyamũ gakwa no heagwo kamũcara rĩ na haha nĩtuge hihi nĩho ũkarĩũkagĩra rĩ kamũcara gako karĩa heagwo Kĩnyua rĩ nĩ ngwĩra aciari ndinoka moko mathe na nĩngwenda ũnjĩrĩte mũthuri wa kĩama mũciĩ ũrĩ wathiĩ ũtarĩ na burungo tondũ mũciari athiaga atwarĩrwo kanyamũ gakũrathima hihi harĩ Kĩnyua hihi nĩ gũkĩmwarithia raini hihi harĩ Kĩnyua nĩ gũkĩmwagira gĩtĩo ndacoka ndaigua Kĩnyua atarĩria ũhoro wa SHA na ũrĩa president araugire na ndaigua nĩ athikagĩria president koguo nyambe njuge thengiũ mũno Seneta Kĩnyua no ndacoka ndarigua atĩrĩrĩ Kĩnyua no ũrarĩ Seneta ndũkĩhana ta wa Matinga nĩ hĩndĩ arathurirwo rĩa mbere rĩ no ũrarĩ Seneta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ maũndũ macio mothe watarĩria mambĩrĩirio na uga thirikari nĩ papeshwo nĩma budget ti mbeca cioyagwo ikaigwo handũ bwana Nderitu na bwana Njenga budget nĩ gũthiĩ ĩthiaga ĩgĩthondekagwo na njuge for the first time na icio Kĩnyua ndaigua kĩenda kũgweta tũtũrĩte tũrutithĩtie andũ aitũ wĩra na nĩ agweta ma president matatũ ma Gĩkũyũ tũtũrĩte tũrutithĩtie andũ aitũ wĩra mũndũ gwĩtwo Njenga mũndũ kwafuta kũruta wĩra mĩaka 36 akanengerwo 90,000 akerwo retire for the first time in the history of this country nĩ tũnganĩtie mbeca cia pension fund nyingĩ kũrĩrĩ cionganĩtie mĩaka 60 twĩremithirie for the first time mũndũ gwĩtwo Njenga ũngĩona kĩndũ gĩtagwo independent power supplies na mũndũ gwĩtwo Seneta Kĩnyua rĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo bunge ĩyo ĩngĩ ithuĩ tũrĩhaga thitima goro mũno gĩtũmi nĩkĩ twathire tũgĩkomba pension ya Denmark tũgĩkomba pension ya Norway tũgĩkonja pension ya Germany na England na kũrĩa kũngĩ tũrĩhaga tũhũthagĩra thitima tũkarĩha pension ya andũ na nĩkĩo ũrona ũmũthĩ gũtirĩ kũndũ thitima ĩrĩ goro ta bũrũri witũ wa Kenya tondũ tũrarĩha na ndora mbeca cia kombirwo na ndora ĩrĩ 180 rĩu ndora ĩrĩ 120 increase yo nĩ mũhũthĩri wa thitima ũrĩhaga no hĩndĩ ĩyo ma president mothe marĩ Gĩkũyũ 35 years cumulatively maũndũ macio bwana Kĩnyua oiga na nĩ mama Mũgĩkũyũ mwana wa ndigwa arakuĩrwo mũgongo maũndũ macio mothe Kĩnyua oiga ũmũthĩ ũngĩrwara cancer mũthĩni twĩna ma president mĩaka 35
na auga wega na ndakena muno na ndona yu twambigia kunyitana oiga to nginya munene mukoro mukiaria nake koguo kinywa roiga atiriri ona munene to nginya akorwo ari mugikuyu fata ni maundu maria ni wira uria ureka atia no ni gwenda kwira kinywa tondu ni areka kuga kaundu kau na ni angiauga tondu ni mundu uri na experience nginya nene kugira thini wa senate guku indo ni mutharano ukoragwo ri kuo budget igithondekwo tondu ni limited mahuthiro ni maingi na economy guthia scarce resources kuogo no nginya ukorwo ri na position to lobby na nikyo guheanite example ya waria matiri makoro mari president ona matiri makoro mari kiama kimwe ona matiri makoro makiuga horo wa kingpin no ngiroro muthe town yothe nene thii wa Kenya guti andu hatari mwaria biashara nene wholesale petrol the maguta gumuta ni andu acio no hautio tumatiriri riria twathie gwika empowerment ri ndathie na mirikura ri yari ta 2,000 ndeheria andu acio rita 200 ndamatwara 2,000 ri ni kumhaka ndamaka kweli na ni kuri undu ngikorwo raithi muno bana Jenga wakurugama ngari iguru kuga one time kana no time kana kiu ni muhuthu muno tondu irio rukubatara gwika nie ndi wa matinga ndirenda ngorio wa matinga uri thirikari ni wariri barabara ino itu ethiete hana ino yumite Karatina igathie kuna ino ethiete hana ri ni yakirwo ehi tetore tivetire andu maraturaga mathomagira irathi hama-ini ri ehi Mwai wa Kibaki level 6 ri thibitari itari machini ciayo ri ehi yatwikire parastato ate juge yatwikire parastato twathire tukietha indo igitwika parastato riu na budget yayo umuthi as we are talking ne building irane ni getha machini icio ciekirwo thiini kono ujuria ingiari raithi andu eka maundu macio no game haria juge one time ndweke ni ngwendeka ndiri mundu nguvatara kwaka nguvatara kuruta wira tondu ndagika ya muico mugikuria hana aroraga wira na no ngwire ni raithi muno kurugama kuga ehe andu acio ti athomu ehe andu acio ngani tugege no ni raithi kurugama ngari iguru utari undu ugwika ukauga one time tondu gundu anduma no mutongoria wa bata mundu gwitwo ndiritu ni uria utwaraga andu handu haria magiriru ni gukorwo mari ti haria maramwira tutware haha gitumi ni giki tugira twicukuru twahuragwo muno ni arimu thoma mathabu thoma kindu giki ona tukarakara mundu tukauga mwarimu ucio ni muru mwarimu ucio ni undu wa ihera riu akuherithirie ni undu wa kaundu kau akuringiririe gwika umuthi nikyo tuikarite handu hariku handu haha uguo ona uri muciari twana twakundu kwira umuthi ndadidi kwenda guthi cukuru na uge tonire guthikiriria ndirathikiriria mutigathi cukuru komai na gutire na ni gwenda Senator Kinyua atwire haha muthuri uria wokirire rucini akihinga riko riake agikira chefi muhuko waina ico kagithia kuria mutumia urugite ki gutire irakamwa ingiruta iria kihuragwo gutire na tutikahenania niki kiragituma ithu tuge ntukwenda gukorwo twi thirikari-ini ona niki kiragituma hituhurane ati nigetha tuingate no thirikari tuthondeke thirikari ingi nigetha tuhote guthikiririo bottom line thirikari ino turi na andu aige momete gwitu na nikiro ndakwira ira turari na mutahi wa Kagwe PS washira na araruta wira mwega muno wa thitima Kenya ngima no akiruta Kenya ngima ri akaririkanaga ni ari Jerusalem ri ekete atia ona ira turari na PS ure wako ure gituyo gutomweke ucio ratwekura ziriku turagira andu acio niki nigetha tutahire andu aitu tondu guku keki ni mutharano na mundu gwitu Kinyua no akwire ona nginya ri turathire tukamswada county citu ciongererwo mbeca no tabotikana na maundu macio mothe gwira county citu cia kirima kono tugie na mutongoria ungiota kunyitithania andu mbeca ile tuheagwo allocation itu ikirite mabururi 31 ma Africa koguo ni kuga atiriri kono tugie na mutongoria haria utarahura atongoria rengi utararuma andu anyitithani magavana maitu twikire resources citu to optimize on source revenue itu ithuĩ no tuhote kwirugamirira maundu ma thibitari Kinyua ni agweta na gweta passionate muno no Kinyua no nioi turakoretwo Senate maita meri health is a devolved function kuri mukuria governor aragwa to yu nuko tukeria na magavana kuri kuria kwa national government ko tukeria na national government no kuri kuria tukurobe ithuothe nigetha twike atia how I wish kama senator makirima no tuhote guikara tora twaikeria hindi ya kuya county mbeca tuge mbeca ni ciongererwa tuiguana tuli na mugambo uyu tuge ithui tuthondeke economic block guririkanie ndagitari wa gwitu wetagwo Homo wa Gakuyu ari na kiroto kiari kinene muno augite we can make a formidable economic block na nima angikorwo mbeca ile tuheagwo ni ikirite GDP cia mabũrũri 31 in Africa kira turaga no mundu wa gututongoria tondu kuri murenda gutoria na guku no leo gerenda gutoria na guku for the first time Kenya pension ya mu Kenya ni gukorwo ikiruta wira fareno ya kuma rironi nginya marava 50% ni pension itu koguo ni kuga atia
Jenga mwana waku rĩrĩa ambĩrĩria gũthũkũma ndakaingĩatwo aritena ciringi 6 after mĩaka 40 akaheo mbeca ciĩna mũtwe iria tũratũrana na nja. Maũndũ macio ndinaigua kĩnyua magweta. Watho ũyũ wacha ndaigua ũgweta. Mũthondeki wa watho ũcio nĩ ithuĩ na tũtingatĩtwo mbunge tũrĩ okuo. Harĩa tũrona hena mahĩtia rĩ tũtithiĩ tũrũnge haha na harĩa na harĩa. Irajengana njwe tukwatwo tukigeria kinyuania to take through process njega muno no turane muno na ya Moi no ngioya Jomo Kenyatta aina maundu matatu aingataga. There was agenda itiku wari urimu ukiana ke na mĩrimũ ungioka 2002 na hihi niho tukwenda kuhatithia ri na inyuĩ by the way andu othe ni wega kumaririkania ni andu a UDA orona the plan economic charters mwaihura mwana cio guku ndagaria kuyuria atiriri wa mbere nduika is a yes and no question mutama senators ni munywa chai akirima mwe hamwe reke tuge ruta Kenya ni murata wakwa no kurera twaragia kimwe gwa kimwe no rĩa gwakinya ni undu crucial ri rĩu tambiro tauga account ni ciongererwo mbeca ri ni munyitaragia that is good twaragia politics in politics no we got a difference but ndingĩigua kaundu kala ikipia karahengerecana ri I'll be the first to defend. So MPs ri ni mucamanagia. I think they also do the same. No ndagwa leadership ya kirimari kuma ma governors ri kuri hindi hii tuigua ni muranywa cai mukauga ati these are the agendas. Reke njuge au ndona no haraka au ni ndarega na ndarega to ni nandi kwenda kuhenania yaragia horo wama ndauga ni maundu mana boka horo wa senate twikaraga theta senate atari hari ikiuga no ko governor mundu gwito ona governor kama tiga still is okay haria angikora to iri no kumu correct which is true ri riria twari na maundu maya twikara ma senators twaigirire uhoro wa kuongera mbeca ri ni twaikarire thina ma governor aria county cio ciongagirwo mbeca kwambiria Nyandarua Laikipia Tharakani vi kundu gwitwo okay ono tikati ya mundu alamu na kindu igyo akorire othe akorite specifically Mount Kenya okay Mount Kenya hau ni kuga atiriri tuko twina wa iguru tuko twina mithomi njeke tuko twina kiri the answer is no tunakega tumagwire okay the answer is no nanu gatutwike sincere ona mutanoka gakurure akigia na mutino that was the vision twamwatete twina jeko mena ndiri twamuri I know. Uhoro ige regional bank. Yes. Regional block. Kiari kiundu kinene muno na no wega ni gwagithiro gutuna mwihoko hini kuregio kana mundu kwata kwigithia. Kile gatuma tumugie kiuria giki nagua ona tuke Kenyatta emoge ko no ndiri tunaigwa ndauga ciana thuwa ndongori tikinyagira nyeki ndi kana kiu nwanyita no wakururira kana ndi wakururira hau kururira ciana thuwa ndongori niguo riri tukiruga itha riria rikiri ni tukurihura ndongori tukuguega Kenyatta ari na maundu macio matatu ukia urimu na mirimu uke Kenya uchoke ukeru siasa iria ingi cianyitire ciari cia bata muno ri cia 2002 jenga gatakati-ini ona campaign tondu ni turi thini wa campaign stage gatakati-ini ka riri Mwai wa Kibaki muthuri na mwanake wetagwo Uhuru wa Kenyatta argument ya riri githomo na gucia hau niho thina wokire Kibaki ri uga free primary education no rikane kuringana na SDG na MDG ciothe hau no yari subsidy tondu andu meciragia yari guti githomo kiari giatu ithikayaro nake Uhuru wa Kenyatta muno ngejenga ri auga affordable kuringana uga ndeto ciengi affordable ndageria kuyuria te tondu riu muri athuna muri siasa cia rita riri ri no mweherie irumi na njuku mwa identify na reka undu kamwe kuga atiriri nyire twa na ingiri igiri ni ndio cia Kenya ni cigana mara na cigana no tuge atiriri kirima giki njenga ri turae na hii out of ngiri 48 Kenya county ici roi roi ngiri 24 ni uroririe cianyu uthi uri cia kwanyu Kiambu niguo tuge atiriri tugithie githurano giki ga 2027 ri githomo ni icio okay namba igiri ni ndio gwa Kenya mathi yako no ne njwe nyerere twina Mwai Kibaki rifaro ibati guthondeka andu igana Mwai Kibaki rifaro no ekoro iri issue tondu ni ndere na riri na PET scan andu marauma kuria nicio ndakwira machine ni kurathario riu ngithio muthi ri cie makiretine PET scan cie makiretine as we are talking today as we are talking tondu andu marauma ku nginya county nginya gwa Kenya nginya icioro njenga othe ri maroka haha ke rifaro nete tungi hareke tukierie horo igiriri maybe
na Kenywa hena mũndũ wanyandĩkĩra uga atĩ rũgiri nĩ rũrathira no atĩ njogu no irakĩra rũgiri atĩ njogu njega ĩrahutia harĩa homũ harĩa ndũ harĩa rwayegerekeire na karũbaũ atĩ hau njogu ĩroka ĩgakomana ĩgakoma hau ciaguto irakomeria mũtu then tuge atĩrĩrĩ kĩũndũ twagwo ĩkarũga then tucoke tuge atĩrĩrĩ Njenga ma university maya maitũ mothe rĩ moyaga andũ aigana agĩkorwo Kisii University tũrerwo moya kĩndũ 16,000 universities ici nĩ hatũkweheria mũndũ na kwenda no tuge ici nĩcio issues iria irĩ thĩinĩ wa region ya Mount Kenya ndona mũthuri athigeria gĩtĩ tuge atĩrĩrĩ toguo moi wa Kĩbakĩ nĩ Kenywa atũcokia biũ nginya na kũrĩa atĩ 2002 Kĩbakĩ we augaga ũhoro wa gĩthomo ciana iroke tũhũ no nĩ subsidy nakĩo Uhuru akauga aca affordable nĩ kũrĩ hĩndĩ tũngĩ identify Njenga narĩ issues ithatũ kĩrĩma gĩkĩ okũrĩa mũndũ arenda gũikia kura ona tigo kuona we mwene no wĩikie ithandũkũ ũngĩenda no kwĩna maũndũ marĩa tũngiuga atĩ nĩ tũkũgaidia andũ aitũ twĩna Njenga na andũ arĩa angĩ ici nĩcio issues iria ireyumĩria thĩinĩ wa kĩrĩma Kenywa kana tũkwamba gũikĩria Njenga ndona twambe tũikĩrie athagumia ciũria icio ngwĩciria nĩ nyingĩ na tũkenaga ngwenda tũkena tondũ athuri akuma kĩrĩma ũguo athagumia ciũria icio na ithuĩ tũgĩcokereria nĩ tũkuona tũkĩrora SMS cianyu nĩ nyingĩ mũno. Hi Njenga Nderitu, kindly ask the senators hahe kĩũria gĩa Kieni kĩrĩa kĩrerwo Kieni, we don't have electricity. The place is the darkest, especially Mogoda village. Yes, that is actually true. Yeah. That is actually roads, very true. Nearby health facilities, we need help starting with electricity. Akauga ratwera kuma ne ani Mureithi na alauga I'm waiting for his promising reply. Nasioga akauga good morning, thank you very much for the two gentlemen in the studio. We are learning a lot. Keep it up. Inoro TV, thank you for this show. We need to understand what really happens with our leaders, because once elected, sometimes we don't see them, na ile upande saa zingine wanachukua does not favor us as Wanjiko. Ne ciuria cianyu na comments cianyu ne gatho nyingi muno igire inyanya neo namba itu ya SMS inabe na gutwandikira reke itwikirie. Gitagwo Akiriburu wa Mashoa na nĩ ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya kwĩ Inoro Management nĩ ũndũ wa kwambĩrĩria kĩbindi gĩkĩ kĩa bata mũno kĩa menya kĩhoto gĩaku. Nĩ gũkoretwo na a lot of problems in the society, andũ amwe magakorwo makĩhandwo issues cio kinya na kũragana kũgĩa na rũmena mĩciĩ-inĩ, no program ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩteithia andũ na njĩra nene mũno. Koguo management ya Inoro, keep it up, it's a job well done, na nĩ njũĩ nĩ tũgĩthomithagia andũ na ongorwo nĩ kaũndũ kinya mũreka ũriguo mawakiri makoretwo magĩtwĩra thiĩ mũgĩe na hotai kwandĩkanĩra nĩgetha atĩ no ũhote gũkorwo wĩna evidence yaku igoti-inĩ rĩrĩa maũndũ macio magĩkinya igoti-inĩ. Thank you very much. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride.
ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku hihinya star 860 star 282 hash na ũririkane Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Even mĩrimũ ya ngoro ya ciana imwe yumanaga na ũrĩa mũtumia etĩkĩra mwana ũcio. No mũtumia no akorwo mũirĩtu nĩ arwarĩte ngoro, especially kĩrĩa twĩtaga rheumatic heart disease. Na yumanaga na tonsils, infections in the throat, throat infection. Nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ mwagĩithio mũno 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 nĩ andũ aingĩ mũno haha. Ũyũ nake akauga DCP is our party in Mount Kenya, the rest are shells. Nderitũ na Njenga mũrĩega, my name is Nyawĩra Mwangi kuma Nanyuki and I'm living with this a disability. Akauga kindly remind our Senator Kenywa about wheelchairs and God bless. Sorio nĩ ndĩrona makiuga maririkano gutire na barabara marauga nakuo kuu makorwo makiririkanwo gutire na barabara na nĩ ingĩ nyingĩ mũno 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 nĩ ndona mũndũ ũretwo BKI akuiga the debate is good, what lack is leadership in our country. Nyambura Chege Michael Haujasalimia Senator Ohomo wa Matiga nĩ ageithĩka haha na kĩocio ũngĩ akoria kiuria gune economic charters zilienda wapi? Korea economic charters iria ciarĩ nyingĩ mũno mũno gũkũ rĩ ciathire kũ? Jabaira he kiuria oria kĩrikĩru mũno. Kenywa rita rĩrĩ not to identify kuga issues nĩci okũrĩa mũndũ agaikia nĩ agaikia no mani mo maũndũ marĩa hihi tũrona mararĩa andũ aitũ. Ũhoro wa mani atĩ ũguo rauga nĩ ũhoro wa mamũno makĩria. Economic block nĩ kwambĩrĩirie kuga rĩ ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo the governor ũrĩa wakuire rĩ. I was part of it in terms that senator ona hĩndĩ ĩyo na ũrĩa twaugĩte county ici ciothe rĩ ciahutagio rĩ citũ rĩ twaugĩte o county ĩrehe mirioni 100 na capacity yarĩ gwaka reri. Reri yume Nairobi ethi all the way to Nanyuki nigetha maundu maria maritu especially gukua indo ekoneka hwaga kiuma kuga akua kareho Nairobi kuma Nyeri ithui Laikipia ng'ombe citu tukirehe njua tukahuthagira reri it will be cheaper na tugukua indo in mass plus angikoni kindu ta maguta ri ni kioneki kiari kiega muno mundu gwitwo etagwo Wahome Ogakuru ari nario but well they happened. Wamatiga nĩ akugĩte atĩrĩrĩ na ngenda gwĩtĩkania nake irĩ gũthua ndongori itikinyagira nyeki na nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩrorio haha na ndarũmĩra kĩo ndirĩndarĩria nĩ kĩũria gĩaku ũrĩa ũrauga kana kwĩna ũndũ ũmwe tũngĩbanga gwĩka nĩgetha ũkorwo nĩguo tũriugaga twĩkĩte. Auga ndongori irĩ gũthua itikinyagira nyeki harĩa hathumbũraga mũno mũndũ ũgwĩtwo Ndĩritũ witũ rĩ na Njenga rĩ nĩ twathire Nyahururu hingo ya tugika siasa tugikara thĩ tukigĩa na kĩndũ economic forum tukigĩa na economic forum tukiuga maũndũ marĩa turenda gwĩkĩrwo thĩinĩ wa Laikipia ũgĩthio Nyeri gũkĩandĩkwo maũndũ marĩa marenda andũ a Nyeri mekĩrwo makĩandĩka wega mũno makĩria for the first 2 years rĩ ndonaga andũ makĩheo mboco ndonaga andũ makĩheo mũcere because it was not part of the economic forum ya gũteithia. Thutha wa impeach the deputy president nĩrĩo ronio maũndũ maya mareko na kĩhuhũtũko tondũ raia nĩ kwenda irenda iuke. There's nothing like empowerment ya mũthemba ũcio nĩkĩo andũ ũrona magĩtwo makĩagwo indo icio nĩgetha mathikĩrĩrie tondũ matingĩthikĩrĩria na ona makĩgũkinyaga kwĩrĩtwo atĩrĩrĩ na nĩ maranjĩrire ona moragĩrio mũciĩ nĩ rori cigana ikinyĩte nĩgetha bamenye kana nĩ magũka kana matigũka tondũ icio bagũka mbere rĩu moigua rori nĩ ciokire makaumĩra hagiko itiukite matingioka magacoka mundu wa mbere gutangatha mucemanio ni ugatiriri na mutikamake ni ngumuhe tigiti wa kuinuka
tigiti ni mariherwo mbeca koguo ri andu makahorera nigetha matikagĩa na ngũĩ. Tukiuga maũndũ maya mothe ri, what we need to do ni kuga atiriri na kiria ni ngienda ngwire Jenga, na that one has been my na ni njugĩte ũguo na mũndũ gwitwo abatiganio ni njegwa even the Senate. Ũndũ wa mbere tũbatiĩ gũkorwo tũkĩarĩrĩria tigana maũndũ maya mangĩ mothe ri ni ũgima wa mwĩrĩ wa mũndũ, tondu mũndũ no age gũthiĩ cukuru na ni agũthiĩ mũgũnda ona atathiĩte cukuru. Mũndũ no akorwo atarĩ mũthomu no akorwo na ũgima wa mwĩrĩ. Kĩndũ kĩa mbere ni ũgima wa mwĩrĩ. Ũgima wa mwĩrĩ tukauga atĩa? Kenya ri referral hospital ile twina thĩinĩ wa national government ri twina Kenyatta ihaha, twina spinal injury, twina kĩndũ gĩgwĩtwo Mathare mental hospital, twina Moi teaching referral ni ithano. Tukauga atiriri tubataire in every county tugie na thibitari imwe iyo ya yume iko national government. Drogo uguo niki because 70% of the budget ya health ikoragwo thĩinĩ wa national government. 70%, 30% ni heagwo county citu iria ukwiragwo atĩ nĩ devolved function ni devolved. Ugakora nginya kugura ndawa ri matirahota, ugakora nginya kugura machine ri kio raigwa PET scan ici urero irakinyire ri because that's the national function is the national government hospital. Iyo ya uthaya ni national government hospital. Koguo ri oni makuhota kugura indo icio tondu 70% na we uwi it's only about policy na thibitari cio ndakugwetera ithano. Ko tukauga atiriri agikorwo functional need involved na for me is about health. Tungigia na mutumia athi thibitari agikorwo ni kuheo mwana akauma atakũrĩhio kĩndũ, agikorwo ni thibitari mundu ina cancer, agikorwo ni mundu rekirwo dialysis, because I remember NHIF, and I'm sorry to say this, in Laikipia we are leading in the registration of NHIF under Derito Muriithi then. Laikipia wathie kundu gwitwo na nyukiere mundu ekagwo dialysis ukainuka ukarihirwo ni NHIF. Thaici turaria nawe ri it is so painful ati ugakora gathikiriria na muthuri mugathe muthikabu wa kuria kwa Nyunyiri ogwitwo muheria makiaria na Nyoro, gathikiria SG wa PCA ogwitwo wa Ihenya makiuga uria thibitari cia wathie Chogoria, wathie Tumutumu, wathie thibitari cia missionary kana cia religious itirarihe marero mathondekane no mambire gukremu SHA matirarihirwo ugakora koguo ri agikorwo nahota kucokerio the rebates mbeca iria uhuthirite ri ugakora ona cia NHIF matire marihwo riu ri ni ciambia kupile na ici cia SHA na no urera mundu ati athio na bena guthondekana. You can only do so much. Nikio rakora thibitari ri andu amakinega na makiuga SHA ino ndiraruta wira niki to thirikari ri ni maundu maya marambĩrĩria na nikio rona mbeca ici andu maraheo nyingi barabara ifatire kuigi channel the correct way tondu we wiuria atiriri mbeca ici umaku ni kuri wona andu makiheo mbeca barabara ati makari una bengi yo nyene na ni ukona mbia ni urona andu makitwo maheagwo mbeca barabara. Senator ni gutwira atiriri ni agutwira kuri ciumaga kuri ciumaga. So that is our worry. Na tiendia njuru kuhe andu mbeca but you must channel them in a way iguko ikigenerate. Babethe sorry take kuria atiriri Senator wathurirwo ri ndathurirwo 2017 ndio ndathurirwo na ndari kansura ona ndugatinde gucoka okay to ngwendaga riri indu bati kurugamirira Laikipia county correct na noiga ugima mwere ne devolved yes ni ati awikite nikio atiriri I have said this ni gudu gatiriri tondu kwina mbeca na nouga wega muno kuma hindi ya Derito Muriithi no mbere ya Derito Muriithi ri ni kwa na ngava na wetagwo Joshua Kahoro na ndauga kundito mutoniro ndari kuo ndu ngire no ndugate ni kwa ndauga ndu riu devolution kuma hindi yo kuma 2013 no uge ni mwikite as a senator riu uriganirwo kuri ori as a senator ri na no tukuria nginya wa matingari ni utete wera waku wa oversight. Yes undu wa mbere ri ni uritie kwa njira nguhi hena thibitari wa gweta ina nyuki nenge nyahuru na nyuki teaching referral ona we had one oria ndawa iraganike thiete nginya kuo gathie nginya na nyuki thibitari na hindi yo the time we went there ri gitumi kia ndawa kwaga iria nderirwo ciakaga theni ri itiari theni wa KEMSA. Iyo ni yari ya mbere. Point ya keri ri yari undu umwe no horo ni turagitirire mbeca iria ciaganagio thiini wa thibitari ri cio ya guigathi gwa kabara
ugakora to thibitari every day ni makoro makigerate revenue ri mbeca icio igakorwo igithii para undu ucio tukiuga sha tukirugamia umuthi ungithii mbeca iria irathii thibitari wathi wariha angikorwo ni consultation na kiria githe kirario thini ya thibitari ifatire ku remain thibitari nigetha tugina kindu gitu revolving fund thini wa thibitari ugo ni twikite koguo ngikwira uhoro uyu njengari ndirakwira uhoro njikite na nikio ndirauga ndina umiriru ngikwira atiriri as far as ni urauga ni devolved tiritwa maybe you're not getting me devolved tiritwa devolved ni kuga atiriri ni ndera ndiritu niwe mutangathi wa Inoro Kimuri no nginya ndimu facilitate tokumwira no ratangatha no nginya ndimu facilitate microphone ciekuo ni turaiguika kure no tutihatukia no tutiraiguika. So the person who is supposed to facilitate you kure networking ri afite kwa kitu kugu no wayo domwe oigate ugima wa mwiri ri nitufatie kwaririria tugirie ugima wa mwiri ri tugie na thibitari thini wa county citu ri nigetha tukauga atiriri angikoni ta Nyeri tugie na thibitari imwe ira turifari aga andu othe uhoro wa mahindi tutige ku depend na kanitha to tari umuthi ngiria mundu wothe winya hurururi mundu wothe wi Nyeri mundu wothe gutire mundu toy kwa ngothi uhoro wa mahindi niguo katiguo ngothi Nyandarua no riu out ni ku Nyandarua tukuga atiriri tungigia na thibitari uguo rifaro ri tukuga Nyeri ni tumimenyaga turi thiaga Nyeri ni undu wa cancer ni uguo ni mariukaga Laikipia thibitari ni undu wa kindu gigwitwo dialysis. That is our center of excellency in terms of health. Tukamenyaga gikoni tuguthie na ndiruga Kenya ngima ndinde kuo o Mount Kenya to agikoni turathie kundu gugwitwo Uasin Eldoret turathie ku ni undu wa uhoro wa ngoro kuguri mundu wothe wa Kenya ni arimenyaga atiriri ingihota gukinya kundu gugwitwo Nyeri thina wakwa mahindi ri no wathira nake mundu inyiri akamenyaga atiri ingihota gukinya Laikipia ri uhoro wa cancer ri no wathira tukagia na center of excellence tutigakoragwo atiriri ni guesswork tutawira wa guesswork na maundu macio no mahotekeke budget ino ya 70% tiratigo guku national government ri na thibitari ithano Aspino Injury na Mathana Mental Hospital na Moi Teaching Referral ri etwike tigwo 20% tigwo national the 80% ethie thini wa Matũũra because this is devolved function. Okay aboroga atiriri tugukuria kiurio kiu no igwa nturia kinyu atiriri riu atwike senator au facilitate Laikipia county ata no go tugukuria na kiuria kiu theki muno na kiuria kiega muno no kwambira gucoka thutha haha hari mundu ukutumeire njenga message uhoro wa Kieni na thitima nyambe njuge Kieni tondu wihiro ni ko umite ni 52% ya Nyeri county koguo ni kuga kuma mucio mugukinya mucio uri ongere distance yo nene muno. PS wa thitima ugwitwo Alex Wachira wa Toto ko twanagia na mundu committed muruti wa wira ni mwanake ucio na Ngai aturia murathimete ni horithanĩtie juu chini na coverage ya thitima thĩinĩ wa Nyeri on average it's above what you would call above par. Kieni kwina miradi mĩingĩ mũno but very very expensive. Taru horo wa mũgũnda tondu andu a mũgũnda ni andu akwa mũno project hari project kiheri andu makiria magana kenda ma kindu icagi tofauti ni twahote gutindika o budget ino tuonekana ntugwikira project tofauti cia last mile hena miradi tofauti irekwo na hau njoke uhoro ukorwo mundu ari thirikari ni maundu macio matingihota kotari na mundu muraria nake tondu ungiuga ni horo wa coverage Nyeri tukari horo wa 80-70% above 70% kuri constituency urari horo wa 20%. Koguo ona logically ndo ni kuheo kindu no ni gutwika hari mundu twaria no twahota gutindika indo citu. Having said that Kieni uhoro wa mai kono twote kumihe na hau bwana senator akugite ati president ni ratigire kuga uhoro wa mbura arauga uhoro wa mai true na nioi twahitukirie watho ithui senate ino na National Assembly mai matwike tradable commodity ni kuga atia no tunyitana ithui ha turi arumiana tuge ndemiana rumoro kule karimeno ni ithui tugwetha mbeca twikire master meter twendagiria andu mai macio ni kuga atiriri miaka ino 60 twetereire opportunity cost we okwendia mai uri agathia kalima agakuria irio ka revenue kale arais makauta kule ndemu iriku traditional ways of doing projects na nikiorona ni tuhota gwika maundu maingi muno tondu president ni ahotete gucenjia maundu maingi muno thirikari ni gucenjia mikire ya maundu maingi muno tugatiga kurirayo na budget ile turathi tukarici fwana kinyume ugo horo wa thibitari cia misheni gukorwo ikinegena
na private hospital nindagwire ria ndari haha hari thibitari haha thogoto itangirithia nginya kihi no claim yayo irauga nikite amputation cia guoko cia maguru ku replace baru na ki tondu kuri andu ma specialized ni thibitari no mandikite accountant aige kuri ndagitari gitumi niki these people had perfected forgery na nikio turauga atiriri reke tuthondeke catalog ya mirimu yothe ati jenga wathi kurengerwo kara ka muira rodua kana nyiri kana madera beino ino no rukuri rathi okauga ni ngoro replacement ya valve no ni atiriri kire mara claim theater capacity yao they do not have that capacity uririkane ndagitari cia ngoro ni ciukaine Kenya ni cigana koguo gikonu claim ni wekire operation ni matharire ureka operation Aga Khan ri ureka operation Kenyatta ri hari wiki mureka operation Kenda ri na ngoreka operation ya mathaa 8 it is not practically possible tunyihie forgery tunyihie spillage tunyihie leakage jitikirani na Kenya atiriri ni makuri ona mathina maigana ona na ni agwetaga atiriri most of the budget no iratigara Nairobi speech ya mbere ya thirikari no kure Naivasha na hindio twakiri imwe ithuothe kwari ithuĩ ta parliamentarians to unband all the functions iria devolved nigetha irumirirwo ni besha tondu besha irumagira function ni maana ya gweta 70% igatigwo Nairobi that one I'm opposed to ona kana ni ngirigacha besha iria nyingi ni thie matũũra-inĩ no tugithia gwo na kiuria woria hi ndona umania vio corruption na wele thini wa county government le na twabe tudiro nayo gitumi niki governor araingira kuu atari thuru arigiria gicenjia akirikia kunina miaka 3 Nairobi nuthu estate ni yake ni ciake izwe tuge na kinyone ya gukwira tondu ni akoretwo ari na parliament senate tugakorwo twina limitation imwe nene muno ati oversight yitu ri no tweteire auditor general watu report nigetha tuge atiriri haha ni hagire mahitia becha ni ciokiro no hagire mahi ithu tukariduce tugatuika morticians tugaga mwana ucio ndangiakuire korwo ni twekire gauga atiriri katiba no twathondekire ni njega muno no ni yaheire senator role very very important ya oversight but ikumuiga means ofisi ya Kenya andu aria andikite no anatu karani watchman na mundu wa kuhingura gate na mundu wa kuruga cai no ni aria gweke oversight county ngima no na nginya ona kivi kana vaithikiri ndari ya gwika wa matingataguo koguo ni njitagirira auditor general arehe report goka ngarora ina kuri hane haengerecanire no mwana ni akui having said that woria atiriri hihi ni ate maundu maria twikite nyambe njuganie na no wega wa mwego ciro to wa muru thini wa thibitari twina challenges across the board na ino ni structural tukiutukia katiba ino ri tutiaroriria atiriri hihi ni andu igana mariumaga Laikipia guka guthondekerwo Nyeri ni igana mariumaga Kirinyaga guka guthondekerwo Nyeri hihi ni igana mariumaga Murang'a guka guthondekerwo Nyeri maundu macio tutiarorire na kio gwitikania na Kenya atiriri tungigea na referral hospital tuchoke to specialize didikane ta rutu waragia hindi ndiakire muthure uhoro wa cancer center kuria Kimathi University nigethe kurwa research center na kuria cancer center specialization riria gakuru aragio uhoro wa regional block economic block daragio uhoro wa reri peke yake auga nginya uhoro wa specialization konireno ni Kirinyaga korwo ni Nyeri ni twine cancer korwo ni Laikipia ni kindu gikingi nigetha tukahota kunyitana na university ona tukagĩa na research centers woria atiriri hihi ni atajikite ta senator utanuka huwa senator cancer center akinyire ni kwa higiricanire na wega twetikire haha higiricana ni kwa higiricanire niki tondu cancer center no ndefandagwo ni thirikari ya Kenya cancer center no yafandagwo ni thirikari ya Hungary kahinda kare twathire ona ithu tore twacenjirie thirikari ri ona magicenjia thirikari koguo prime minister uria wokire ndari priority yake uririkane kule Ukraine na niguo ndaiguire tukiuria hindi ingi no uri mutwaragia naguo ati bara ya Russia na Ukraine ira affect mukenya naki uririkane andu wa mwaka ndagikiragirio riu karora atiriri priority wa prime minister uria yokire ndari guku gwitu so niki undu twageria gutindika ringi and it is a big thing because it was an investment of 36 billion tugirwo ni budget yitu ri tutingi afford tondu ngitara atiriri Nyeri turaheo shy of 7 billion every year koguo nigetha igakinya 36 nuona ni miaka kihiri na ndugakiriganirwa atiri hano turariha mishara so what I'm saying is that is why we've changed the way of doing things nyamu ya cha na kinyone atariria na kilefu kono tuhote gucategorize mirimu yothe ni ndi ukata mwekezaji ngauga atiriri murenda wa meta PET scan
niĩ ngũka ngũre ĩno tondũ nĩ njũĩ ndĩrĩhage mũndũ ũmwe ndĩrĩhaga ciringi 10 koguo macini yakwa ndingĩ over 5 years ĩrĩ nĩ kwĩrĩha koguo nĩ ta investor and that is the whole idea ati utwe even health otogutwekirio horo wa mai tumatwe tradable community commodity ona thibitarity we maina na wa ihura kana we jenga kana kinywa kana wa matinga ni akuga machini ino to ni ithondekaga ri ni gutwara thibitari ni komito ni njui mundu arihagio mbeca ici capacity yao ni andu aya pa ia koguo ni kwota it's there will be return on investment but investors ni marenda guka no ni hodenda guka ati investors marenda guka no again onyo mu thirikari-ini investor agioka na machini yake akerotana bagukari igira 10%. That is now the other problem. That is the other problem. Trauga atiriri maundu macio Kenywa agweta. Why, despite us having 35 consecutive years their presidency, kila kiratuma mwana wa Ndigo akwire omugongo ni gitweku. The problem in this country, and that one must fight. It is so deep-rooted ati no ginya twambirie kuma haha thi gucenjia culture ya kickback gucenjia culture na nikyo iko Kenywa gikura atiri haha marali fence ile mbeca cia thibitari tige gutwaro barabara tondu wathi wanegera mutu murwaru dawa ri ndogutia kickback no cia thibarabara ni gutia 10%. We must fight that both at the national and the county government na tutiga shy off. Let's call it the way it is. Corruption has remained one of the biggest impediment for you na kigwe munene mutongoria kutwe kuria PG akiuga ginya new members of parliament ni mwetagia kanyamu you know ni wega twambirie kwira no horo wama no ni mwetagia kanyamu ni tanita mundu kiumbe ndire ndetia no njuga ni njigua ni cietagio ono wacokia ni njigua kana hino kukure gwetagirio ndwana korwo ni ndie ndakorwo handu ndie ndage na bahati oto ni ndiragithurirwo wi njukari kaingi ugikamenya maundu Kenya ni njira kuri handu maikarite kaikaro na magavana na ndiariho njuka itietagwo na ndirauga ati kiru getiro ndirauga ati riri ni kuri maundu maingi tungika ona nyiri oguo no manekire no guturekire turali fence besha ile ironganio health centers ine ciraikara kundu kuriku tugakorwo tuna reform fund gitumi tendency ya gucitwara barabara iniri ni nene muno gitumi niki wahe murwaru dawa ithe ndakemeria ni gukimira rehe kindu gitweku no barabara ni kuga rehe 10%. Maundu mari ni ungijuria na nejitikitie na no tucenjie county ici citu especially cia kirima capacity ile tuli nayo gikioneki kiu kiari na ndagitari wa homo wakuru gitikuete kiri roho na kiri ho atiriri tariu na Kenywa ni tu na Kenywa despite uko miena ile tofauti ri kuri maundu twaragire tukauga one undu mwega na andu aitu and that is basically politics tondu politics tikuga ore Kenywa roiga kana Kenywa gwe rende roiga politics ni kurugama mwena waku respectively no mukaririkana muri na common denominator Wanjiko. At the end of the day udu thira hutia Wanjiko we would fight like tigers kutetera Wanjiko tukitukie chari na Kenywa no akwire ri twahitukirie ithuothe tondu twari na witikio na nginya muthe tuna witikio na niki my challenge ndiraugire atiri mawatho maria mega mathondekagirwo bunge na maria moru mathondekagirwo bunge koguo tuthi tuthondeke na turunge kuria kwega na tondu twina numbers tuthi tutirike na numbers icio cio he watho wiriri na tondu muri ha Kenywa twaria na bunge maratwira atiriri CDF NGCDF ne gathira June mwaka ukite tondu ne nywe mukomeire ati watho ucio tona nywe murenda gwikira ona nywe cianyu cia guthie Konyabara account ati million igana o senator we ati ruga konta gwa kuri wena constituency cigana ithatu mugacihatithia o constituency bia ciayo wa matingari na ithathatu na akahatithia ati riu muingi kwa guteithika na basa na maundu maria mangi tondu no nginyagio na inyo mukauga mbeca citu nacio citonyo thiini wa watho ucio niguo kana tiguo tondu indo tutikire thiini wa senate uhoro mari atiriri gutiri horo tocio rugano ria thikiririe muno makiuga uhoro wa basari ri na ni wega muno tondu wega nditu makirihirwo mbeca ri kiria kiratumanie NGCDF yoka nyone ndiagirire gukorwo igiuka ugwe hana yagire gucenjio icenjio in this way andu a Kenya ri mundu ndabataire gukorwo akiriha mbeca tukarithagio na no ko gucokera uhoro wa kwagira andu gitio kumarithia raini ukiwa ni muthini uyu ahana tondu ria wauga basari ri mundu abakwirwo no mufagina ni tugekirwo mari tomitu ni magacurio haria notice board ini mundu ria utangihota muno thini wa itura riri na tondu mundu amatigani athia harambiri mundu aruta 10,000 ni atangathagwo mundu kana 50 ndatangathagwo uga ni aruta mbeca nyingi to gutiri mundu wendaga kwanikwo thina ngauga atiriri mbeca cia CDF cia thini wa CDF ri cia basari ri
Besa ici ci governor na ndroni makiana besa ona maraheana basari. Besa cia governor cia basari ri. Besa cia presidential cia basari ndroni na cia women rep ri. Ciothe cio itwarwo gikabu kimwe. Andu a Kenya mathome tu. Togerero capitation. Andu a Kenya mathome tu. Mundu akaingira cukuru rutike ndwara afata kuruta nigetha tutige gwika atiriri kuonania andu ria mena thina. Andu matige kwarithio raini. Ungienda kumenya ri niki kwarehirwo kindu gitagwo cash transfer. Ici ciari akuru nigetha mundu atigage guka to no ingianirwo no ineo cifu au kamanira ku ngani wangania gutire mundu wenda ku ikaingira gathimu-ine gake ohoreire ni ahoreire tondu gutire mundu wenda kuonwo thina na niho harathumbura muno tukuga atiriri uhoro umwe tari thina uria twina guo ri ni kuwerwo kuma jani jogu ikahituka rugiri na tiruthiru kuria ruthirite ni ndiramenya na kwina kumuruta ruthirathi kahora muno kuria rutari ruthiru jogu icio ikahituka handu ha mbeca ici tuoe tuthondeke rugi na njira njega ri igo kandu maheo mundu uyu akwendaga mbembe ciake kana akwendaga kureherwo mucere hau ni twina thina ni urora Kenywa ndindrora kiuria giakwa ona tiga icio sora ni gutinya kiuria giakwa kiriri twanaria muno twi nawe haha Jane Kagiri governor tondu na ni ndi wa muhotetwo na gwituika mbeca ni ciaroketwo jenga ituguo ona to uguo mukeheo ma PS meri mariru wa defense na museia wingi horo wa nyamu cia githaka asa sanitary yes rugiri rurakirwo jenga riu tiga kugutakitwo riu ngumenyithio muthe no korwo hihi ndwirigite na hapo ona ndari hawira ikipia nene na muno kiri ndari hawira no korwo ndwirigite nene kuria kujenga ri kirumia thikiroka ikahitukira hapo na contractor acio ri njiragwo either ni umwe wanyu kana murata wanyu nikio maraka marugirio ro uguo tuhu na matikurio ni nyui now Kenywa oversight contractor ucio araka jogu no iratanya kuri arikitie na mukirete oro uguo ni ndiriguo mutongoria no mwanyu uraria njaritie muno twi nawe haha ngikwira twi nawe ona matigano akwa ri mwire wakwa ndaugire nginya mbuku nirahituka ungirikane twari ha mwisho ndaugire na ninyandikire nginya Sylvia Musia marwa ngamwira uria rurakwo ri oni ngiuga haha na ndenda gucokera nginya mbuku nirahituka nginya kiura kiaruga na kwina mahindi yo ndakwiraga gikuuraga ri kiura kiraruga gikenjitira rugi gitirahurwo coko wa matinga tiga icio urauga cio higi ati irarekeria muti thitima gutari kana kigwe iraruga tondu gwekirwo atiriri kwina kindu gitagwo energizer energizer cikiritwo handu haraihu muno the normal standard ya gwikira energizer ri ifatire ikirwo about 1.5 km ici irekirwo kilomita 4 koguo energizer ino ri ndina hinya koguo kiura ri metire capacity nene nige contractor oyo ni umwe do you know this no I don't know the contractor how I don't know him ukiri senator yes I don't know the contractor the person I deal with is the permanent secretary mudure okumwatha ende umetera ikipia no musei ini thitikenda kuri umetera ikipia ngamwira na gugakwo uru ri akiri wake akiheo gite kiu enda hetwo ni undu wa mathina macio manyu mahiti mwetetie gite kiu special kan undu animal conflict twerwatiriri haha ni mundu gwitwa matinga na ngamunyita baru ire guthua ndongori tikinyagira nyeki ni mama matinga uga haha na ngakwirwo uguo tondu wariri ithui mundu na macio ni mundu mara twandikite thini economic forum uhoro wa rugiru ni tugite uhoro wa jogu ona thai turaria nawe ri ungithi hari handu hagwitwo murabatiri na nduruku mari andu mararirwo ni jogu to jogu ira marira andu marario nginya ni hiti andu mugundo waku no imagine mugundo waku wa eke mwe bebe ni ciario ni jogu no kiroko kareherwo mucere kilo igiri you know macio matano igana itunyu mwana yanita maps maya no ngari guthurirwo mathurirwo na mathurirwo kuringana na mathina maria mwena mo na mariro ri ngienda kugukwira ri mariro ri andutete ku ri ngai aro murathima para ithie cia security roads tondu tuire nawe haha ona oragi horo cio gathira ri ndakuigua nginya utuku kiuria atiriri uhoro uyu wa insecurity like ipia ri ugathira ri tondu aturaga njugaga hingo ciothe tuhandaga njogu ikagetha tuikaiga mahiu maitu makagirwo ni athoni aitu na ngauga uhoro uthii wira musei atiriri nyatu disappointed tandu ara ikipia ndimwirite na ngandika ngithema tondu no ndo no amwirira guku inoro ndamwira tondu riri ahetwo wira ucio specific eke ndimurore maitho tondu engineer igwa ndimwaririe twikiria mundu ugwitwo Museia ithui twina ruo na tukaigua ruo ruingi muno makiria tondu we uthuritwo nigetha ukorwo ukihurana na nyamu na mbeca ciothe ni wohetwo cia bururi uyu witu
ni wega ukorwo kirora horo wa njogu iraturira ikaria nginya hakuhi tauni ya Nanyuki irari haria Ndurukuba ikaria Muramati to njogu turari nginya ni hitiu wathie majani andu matirahota gukorwo makimenya kana ni maku maragetha bei tomite tondu njogu ni gucoka irie koguo Museya tafadhali etagwo Sylvia Museya fanya mambo lakini najua sengine shida si yako shida inaweza kuwa mkubwa wako kwa sababu tunajua ni mpaka unapiga simu sengine haichukuliwi kabla ufanye jambo ni mpaka umuulize yeye lakini niliona vile kuliendelea kwa sababu tondu horo wa maniate agikoro katuikirie tondu nuonekana heno ndu muritu muno ukwenda kuga 2027 elections will change nothing, will just change leaders. Newe mwiroreri urauga shida ya Kenya sio uongozi. It's not current government neither past ones, it's all of us. We are the problem. We got independence, but we did not plan ourselves. If only we had continued from where Mkoloni left us, we would be far. Niguo urauga. Mr. Nderito Njenga, our senators should understand that development should not be pegged on favors. Every region in Kenya should get development. Otherwise, the way this government is being run is very unfortunate. Apollo, aratuerera kuma Nyahururu. Usiogena kakauga, please, geithia senator wito na umwire ni arekire wega muno kurehe Ũtongoria KWS korora andu a Jorua. Ni atwarite KWS makarore andu a Jorua mathondekerwo rugiri na marorerwo hathara ya migunda itu ya Laikipia. Akauga congratulations and asante sana tabarira ya kimuri reka ituikiria miaka 10 tura celebrate birthday ya Inoro inyuothe haria muri mafans aitu aria othe makoretwo makiwalk na ithu thabari no yothe ya Inoro TV tuha kuga thank you very very much ni mwitwiroreire kondu guothe bururi na nginya nanja please receive our gratitude ni wega muno tondu koroti inyui maundu maya mothe tekaga guku TV ni atigire fata tungikorwo tukirorera o tuika aca kogo kuma kuri ni mutumia wa governor na ni ukiwe mutumia wa governor not a governor ni dauga ni wega muno to all our fans across Kenya and the world. Happy 10th birthday Inoro TV. Grow and grow and grow. Ginya to celebrate even 100 years. Happy birthday. Inoro TV. Itago kokumago. Ni Kenya Bros na kwenye Italy. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ile muthikagiriria na ndauga nginya hiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Jipange ushinde na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Watu wangu, sasa sijawaambia. Si nimebeba pen kwa pen. Lakini sasa kiti inarukaruka, kiti inarukaruka. Sidema amejaa makashuka. Shukisha. Sasa acha hiyo. Jana nimenyeshewa, sema kunyeshewa. Omi! Hey! Mimi nakwambia kama si jaketi yangu kufura kama balloon. Mimi ningeenda. Hapana. Shida si bike. Shida ni oil ya bike. Eh? Shikilia hii. Hey, Johnny! Kaende! Haya, leo tuna mgonda mwero.
Green Nut Gardens Phase 5 Matu Mugondo yo turakwenderia ngiri magana meri cash na ngiri magana meri ma 50 installment deposit na ngiri 50 balance ukareha na mwaka wira witu munene twithie ni kuruta andu kombori-ini tukamatua komborithania na broti citu ciothe ikoragwo na ready title deed mugondo we haku muno na farana ni mugondo ngigura na rucio roke gwaka Mr. Jenga mugondo yo ri we na title oproti na title oproti na title oproti na title Tũhũre thimũ 0798555444 nekewe toraire Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. This festive season, give the gift of love and unwrap moments that time can't erase. Because laughter shared under island skies becomes the memory you'll carry forever. From just $1,908 per person sharing, enjoy 4 magical nights in Mauritius. Candlelit dinners under the stars, ocean breeze that whisper togetherness, and days filled with color, calm, and connection. Celebrate the season with love, gratitude, and wonder. View travel, moments that matter, memories that last. Kwegera irekaniro ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*415#. Asanti sana ni guthi na mbere na guikarania na ithiru cini ro muthi jaba ira twakinya hare hetagwo kahinda ga gutiriha na SMS no nyingi muno ni gucithoma kahinda kari kunene riu ri inyuere na mwetekere riu reke toke Senate kinywa na wa Matinga kuratuika oversight thini wa account wakaga tondu inyu mwitagwo ni thani iria ciitaro kwa muhiano we ni urarugama etiko arugama giti kia governor etiko Senate governor wa Nyeri ngaigua ningi akanenda gutuika senator Madagore ari governor miaka 10 riu niki ni senator guku ati muremagwo ni kuria tondu ni mugekora ati umuthi thingae tondu ndaguthinga umuthi niki oversight cianyu ciaga kuhinya kinywa itondu ni agweta ha senator ati mundu atuika wauga ati atari na tatokera ciugo ni guiga itigatuike ni cienjenga na thirito ugo mundu atari na ki agituika governor ri ndarari na ki ndari na thuru ari igire no agioka gatuika Nairobi yothe nuthu njenga no igwirira kundu kwera gwati mundu ni arekirira riu ati mahwa matawa niguo matigaciga Nairobi nuthu na agatambirira nginya nja ya bururi akagia na manyumba ni tondu inyue ni muoyo uria guthiana na mbere no na inyue no mwiriririe gutuika kio ati ni kio oversight ndekeka Kenya Asha uhoro wa mani twaragia na tukari uhoro wa oversight eno muno makiria thina uri munene ukoragwo thini wa county citu ri ni corruption na corruption ikosaga na ni korona ukwina kindu gigwitwo pending bills tariu like ipiri kwina pending bills nyingi muno andu ni marutete wira ti arihe nita mbeca cigana ugakora pending bills iria ciere KPRA it is more than 1.7 billion iria ciere like pending bills so no igekire Joshua nicio kuma Joshua kuma 2013 uriroka ipilete na hidi tu na riu iria twina cio as we speak now ugakora ati thaici turari uguo twi gukuri andu ni makuire tondu mundu uyu ri nigetha arute wira uyu ri urakora ni ta aya maretwo youth nigetha mundu arute wira uyu ri ni mbeca thiri akomba bengi ri akorwo ndoikaine ri ndakuriho mbeca ciake na wira ni arutire woka governor ngiri agathondeka kamiti ati ya investigate kana wira no warutirwo na wira no warutirwo thina uria munene ngenda kwa green uria mundu gwitwo wa Matinga uga ati governor ka no kuiya raia
ya county citu corruption thibitari gwakwa gutire dawa gwakora governor ari anywa nginya dawa cia urugari cia ciana thibitari gwakwa gutire dawa maiyaga atia tera andu aria marakorera maiyaga atiriri kwina pending bill maiyaga atiriri uria mbeca ciyagwo thiini wa county citu agikonete barabara irathondekwo ri barabara igatuika ni guthondekwo barabara uria bangitwo thiini wa maratathi guthondekwo ri tigwe irathondekwo gutuikite bara guthondekwo ya futi kenda ugakora futi irathondekwo ya futi ngari no itingihitukana gwatuika ni mara mwe guitagwo ri handu haitwo ta injithatho ka injinyanya iria yagire uko yagitwo ri tigwe raitwo nake mundu uria uguitaga mara muri ni mundu mwaine muno ona ti mundu mwaine muno kiria kambuni ino ri ni ya governor tondu niwe agathondeka kambuni yake niwe ureriha niwe uraruta wira uyu nitakuga mundu niwe jaji niwe wakiri maundu mothe magekwo kugakora ithui na ithui ri otoria amatiga kwambia gukwira haha ri tuthia kurora kindu gitagwo report ya auditor general ukira report ya auditor general ri ngenda gukwita uria ugire ri ithui tugakorwo twita morticians we are not surgeon koguo ri patient ire turareherwo ri the patient died on the table hau ni ho thina uria munene ukagira wathita kundu tari for example ni waigua andu acuri makiuga curi gutina barabara wathita curi uri mai maria ma county me curi uri mena goro gukira iria ukora ni raithi muno mundu curi ethambe na iria gukira gwithamba na mai ni uria mena goro itondu ritemwe ya iria ri ugakora iredio shiringi 42 KCC niguo ndona makiona ni maragura representative twirite ire goro shiringi 50 ndio goro 42 akitwikiriho rire hagwo after 47 days unaitira reho for the last 3 months so thina uyu ri uria senate fatina riko turauga to empower ithui ta senators nigetha tugakoragwo ona ithui ni tukuhota kurora undu utari urahitana tirire uhitanire nirio uroka kurora wathie ta thibitari ri dawa gutire wathie barabara citu ri huyai wakwa fagitiragereka wathie matanya bara ni njuru wathie curiu bara ni njuru wathie kundu gwitwo umande bara ti njega wathie kundu gwitwo kiria haria rumuruti uthie marumanet uthie kundu gwitwo ormoran bara ti njega tukoria tiriri na mbeca ni tuongereta riu Laikipia ni ndrari umwe wani ukuiguite wa matinga kiuga turaririria nigetha mbeca ciongere turongerwo mbeca irio ka Laikipia turongerera na within kwaria itani mwe turongera milioni 700 mbeca irio ka Laikipia kuo tukagia na ruo ruingi ati mbeca twerike kurehe Laikipia ri tutirona wira iraruta na reke gutaririo uria urutagwo thiini wa county ithui twita senators ri tukarehe mbeca tukaririria na noigwe akiuga the sources are scarce koguo tukarwa guku nigetha mbeca ciongererwo na ngenda gucokerio matinga ngatho ni twaugire uhoro wa county citu no atu supportire muno tukiongerwo milioni ici 700 koguo Laikipia ni turaria nawe turaheo 6.7 billion icio mbeca irio kalthini wa Laikipia tukiongera on source revenue twarikia kuoya mbeca guku twatwala Laikipia ri ka twatwala thini wa county ri MCA itu nio maikaraga thi makagaya mbeca MC wa kundu gwitwo na nyukita ni gwitwo Toni MC wa Thigithu gwitwo Kagondu MC wa Mwande gwitwo Mugweru MC wa Marwane to gwitwo Kanyutu MC wa kundu gwitwo Gobit gwitwo Nyox na MC wa Tegethi gwitwo Nicholas othe magaikara thi makaya mbeca iria tukurehete nake governor ri akaruka kuruta wira to governor no minister wa farafara minister wa githomo minister wa gima wa mwiri jenga na mundu gwitwo Ndiritu o mundu no igiriki wa wira wake tutigakinya handu turagio ciuria ithui nyingi twina mundu gwitwo wa matinga na nima o mundu nigiriki yake tondu to muthi ndo ngigwa thimu hurirwa wirwa tiriri handu ha maramu ri kwaitwo ngumba hau no ni tugwika ni turage immediately na tukarugamia tariu ni nguririkana bara ya kire githondekwo kuma haria fethi kuma hakungu yaenda contractor wathondekaga ngirwo bara ino ri kinyua ri ndireito maramu na njirire yagirire ndathire hau immediately ngira contractor ucio niki ureka riu haha na andu magimera itanakinya ri tondu ni itanakinya rugamie mundu ucio niguo mekire ngithie nginya kuo na tugicenjia uhoro ucio koguo ri reke no twike no ni we no mukwenda bia no mukwenda facilitation niguo urauga tiguo ndauga atiriri niguo mwike oversight nigetha tuke oversight ri we must be facilitated as well okay no gauga o mundu ni nyenda kurunga haha tondu mundu gwitwo governor ri ni athia akauga ni jakete no ECD center ni jakete demu ino ni jakete borehole ino ni ndagure machine ya kwenja mai na senator kari mumurie wira uria arutite
mbeca icio ri niguo ndenda kwira andu a Kenya ri ni ithu tukorwo turehete mbeca icio tondu o mundu ni giriki wa wira wake tari kungigia na insecurity thini wa Laikipia handu ri tungiuria thigari cifu na thigari ciake turie ndithi tutingiuria mutungatiri tondu mutungatiri ri ni tuma wira make wira mbere wa mutungatiri ni gutuhunjiria wa keri ni gutubatithia wa gatatu ni gututhika twakwa kuratuika ati ona gavana Njenga ni aroka Senate niguo athike waganu tukirikia njugi atiriri thengio undu wa mbere nigwenda gutariria nigetha mumenye uria turutaga wira thiini wa Senate wira wa Kenyua ona ari senator wa Laikipia ni kuri committee cira standing committee tariu no ngwire standing committee ya ICT ni rari kuria ithite county 18 na nere county ya Nyeri na no ganyambe njugi ati tonwori kaundu kana twikite atiriri ithue kiria twikaga tondu ngihota kumenya maundu mothe standing committee hagia na issue cohesion hagia na issue security hagia na issue na ikiona tukiri statement tukauga ni ngwenda ka Kenyua kauga ni ngwenda minister atwire kana committee twire minister arenda gwika atia ucio ni oversight ya mbere unfortunately uguo maina mundu gwitwo nditwa roiga ri tiga no wetereirio hurirwo thimu ni mundu ati ani haha ingire chanari nduri na facility nduri na opportunity kana na resources na capacity ya guthikurumirira kundu kuriku riu turirayaga na goodwill ya andu matwire hatirathi wega no tarike kuguo wega tugi atiriri uria magavana makorwo makiya mbeca muno na nikionaga county ile icenjetie magavana maita maingi nugo pending bill yao iri nene kari kindu gitagwo voiding ngandika tondu mbeca nigetha ciume guku ri tukandika mbeca nguriha mundu uyu no ciakinya kuria ri igeko kindu gitagwo voiding makauga contractor tuwe tukuriha uriku tondu uri ungi wa mbere ni aneanire kickback kuria kungi ngariha undahe wira umuthi nigetha arihe kickback no tungirora hari primary oversight secondary oversight ri hari on the first stance line of defense ni MCA tondu MCA niyo mahano ta maseneta wira ni oversight kogo marore mari issues and we actually pick issues ona kuma hari county assemblies tukona issue no ni rokire na nikionaga ginya impeachment igiuka ni twambaga kurora accusation iria MCA mara accuse governor wao tondu kona ithu senator twina hinya ucio ri tungi impeach ma governor kwi mothe thank you turekeria hau tukiugoho thengi muno andu anyire ndimucokeria ngatho ringi ninge na munere njukite guku university no yake muri tukageria kwali ona korwo kahinda no kanini hari maundu maingi tungienda guthathaura na gutariria no muno makiria hari kiuria mukuritie turona tuthioroti nako nie ndarora county itu ya Nyeri tungimecenjia na kindu gitwo digital migration andu othe twi computer literate niguo irole ni ndirutire kuruta ona itangikoti function yakwa tondu tuthiete na mbere ni njui rucio rwitu miaka ingi twendie goka ni tugakorwo tuli Silicon Valley ya Mount Kenya region. Senator Kiugohoro na no gatuhe report ya Rogiri ndiwe ngio yes ni bukana report ya Rogiri bere reke jokie ngatho ni undu wa inyu kwithita guku ni twa maundu maingi na tugatariria maundu maingi uhoro wa Laikipia issue na bemwe what we need ni kindu gigwitwo gima wa mwiri we must be center of excellence in the Republic of Kenya tondu Laikipia twina migunda kugo expansion ndigikorwo ina thina na if we get it right ona twina university how if we get it right, I know this country can get it right because health neo kindu kire important to mundu nangikoa hana atia akorwo ana ugima wake wa mwili ti mwega ni tugukorwo thina na kwa mengi machache nataka kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yusufu abariki sana kwa bariki sisi watu na mimi John Kenya. Asante sana. Asante mshutu na Senator John Kenya ni senator wa kule mwena wa Laikipia na ninge mheshimiwa wa Matinga ni senator wa kule mwena wa Rore kule mwena wa Nyeri nyo tukimana tuko tunawe kumatha inyaginya thathite cia utuku ninge tukikera mwena uri ungi wa studio kiugo kia mwathani thaburi 19:12 iroiga atia tuonie gutara matuku maitu wega nigetha tugie na ngoro tauki. Asante sana ndio toshirobi ni amaka muno kuigwa ati ona kava gwithamba na iria ukira gwithamba na mai ni uria iria rina raithi. Asante sana ninakuona Dikiranches ukiuga muroro mitambo ya Signet ni joy ni tukwaria na muthuri ti engineer Karanja na ukoro agekogwo jabaira tugukithiria hau. Thank you na ora kwendana na mwacamania ri no twende kwa undu kamwe mwike ona muri kuria muri Njenga no twende kuigwa 10 count senators ni muracamania MPs na magavana no tunguria wothe mutu ya agenda na ari ithatu iria hihi igututongoria Njenga ari githono kiria twerekeire.
Santi sana ni thia na mbere na kumuririkania uhoro wa muthuri umwe warutaga wira handu kiganda-ini na o muthenya aumaga na wheelbarrow akuwete mura na uria wakoragwo kihingo-ini akimurora akamuria wathie kwa kamwa ndathi goita mura uyu uria ndako ndahata kuria thiini uhoro ucio no agithire na mbere kwa miaka igana ona na muthenya umwe murangiri wa haria kihingo-ini akiuga akimwira o muthenya uma na mura no ngoro yakwa ni ranjira he kindu wiyaga akimwira ndikukuga no njira tu ni kiria wiyaga na akimurutu ucio wira akimwira njiaga wheelbarrow o imwe o muthenya mutindie thayo mugore magokumia na ke Jehova Ngai amurathime. Mwaka wa